Thikũ nini hetũku, mũhũri wa biacara wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Dama wa Mobile Spares nĩakorirwo akĩyumĩria ena ũcamba mũingĩ na agĩkorwo agĩkũmithia gĩko kĩa mũtumia wa kerĩ wa Karangũ wa Mũraya, kũrĩa mũtumia wa kerĩ wa Karangũ nĩwe Caro athiĩte kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agapost na kuga they say most people meet their soul partners after their first failed marriages. Mungu sio binadamu. Our blessing and union was in our separations. I love you darling, you complete me. Iyo nĩ ndũmĩrĩri mũtumia wa Karangũ nĩwe Caro agĩkoretwo apostete, na ndũmĩrĩri iyo nĩyagĩkorirwo ĩkĩhutia andũ aingĩ, na mũhũri wa biacara nĩwe Dama akĩyumĩria na agĩkorwo akĩmũkũmithia na njĩra nene, kũrĩa Dama agĩkoretwo agĩsupport first wife wa Karangũ nĩwe Triza, na ũrĩa nĩ nyina wa ciana cia Karangũ wa Mũraya. Rĩu ũndũ ũcio nĩwagĩkorirwo ũgĩcũngĩrĩria account ya Caro ĩgĩkorwo ĩkĩbanwo kumana na Akenya gũkorwo makĩreport account ĩyo yake ya TikTok. No rĩu Caro mũthenya wa ũmũthĩ nĩarĩkĩtie kũhithũria ndeto ciagĩtiga aingĩ makĩmũkenerera na gũgĩkorwo makĩmwĩra congratulations. Caro nĩathiĩte kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akauga atĩ finally account yake nĩĩrĩkĩtie gũcokio, kũrĩa andĩkĩte na kuga I seriously can't thank you enough mũhĩa wa maingĩ for helping me recover my TikTok account. You took the time to help me when you didn't have to, and it means a lot. I am really grateful. Agakorwo akĩmũrekereria kahũa ka ngoro na kuga my account is back, na agagĩkorwo akĩonania account ĩyo kũrĩa amĩpostete hau ũguo, na agagĩkorwo akiuga account yake finally nĩĩrĩkĩtie gũcoka thutha wake gũgĩkorwo agĩteithĩrĩrio nĩ mũhĩa wa maingĩ. Na Akenya nĩmathiĩte na mbere gũgĩkorwo na debate nditũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kuona ona mũhĩa wa maingĩ thikũ nini hetũku nĩaragĩkoretwo akĩrĩ expose nĩ ex wife nĩwe Luciana Creative kumana na kĩrĩa gĩatuĩkire atĩ nĩgũgĩkorwo agĩ-cheat na maũndũ maingĩ marĩa magĩkorirwo makĩhithũrio, na Akenya maticereirwo kũruta mahũa mao thĩinĩ wa comment section, kũrĩa aingĩ magĩkorwo magĩkenerera gĩko gĩkĩ kĩa mũhĩa wa maingĩ gũgĩkorwo agĩteithĩrĩria Caro gũcokia account yake. Ũyũ Karangũ akauga glory be to God, nake Caro agakiuga amen. Ũngĩ haha nĩ mũhĩa wa maingĩ akauga thank you God we brought it back, nake Caro akauga Mungu akubariki sana. Purity Mũraya akauga wow that's great, nake Caro akarekereria tũhũa twa ngoro. Mamake Kushi akauga bravo. Caro akauga I'm happy. Pinky Love akauga sasa ile ingine unfollow mama ama itakuwa backup, nake Caro akauga itakuwa backup. Ũyũ ũngĩ nake haha akauga akauga ungeweka namba hata kunywa chai, we are happy as cousins. Nake Caro akauga utampikia keki. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Caro akĩhithũria atĩ finally account yake nĩĩrĩkĩtie gũcoka thutha wa Akenya gũgĩkorwo makĩmĩ-report kumana na ndũmĩrĩri ĩrĩa Dama wa Mobile Spares agĩkoretwo arekereirie gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria.